Orocio wekererwo makeria page 4. Na haha ni gukora governor wa Makueni Mutula Kilonzo akiuga atiriri, what the government wants to do is to collect and release the funds at its whims. Ikoya bi uri kwenda na ikoya gorira ikwendo akiria thirikari irenda na ikarekereria uri kwenda na riria kwenda thirikari nene. It wants to justify procurement of a similar to e-citizen, procurement of a system similar to e-citizen. Governor wa county ya Nyeri Mutahi wa Kahiga ora niwe munini wa kiama governor araugire cha rejected that proposal. Araugire kumenda ne jama ni mubango wa thirikari nene gwika atia kwenda kuhinyiriria kana kuyambia cia county kana gwika atiriri nitakuya nginya matenda maku ntahe mundu morenda wira ucio. Governor wa county ya Embu Cecily Mbarire aroiga gucirwo makiria tondu gutire matire mararirio turesha riri no kiundu iroka nakio itamerite no atiriri Kamau na governors magitetagira ri ta njirete niki kingituma taru governor wa kundu ta Bungoma ri ena account 321 nie ndingemenya gitumi kia governor ucio akorwo na mutugo wa muthemba ucio. 321 the number of bank accounts operated by the devolved government of Bungoma. 321 bank accounts. Nona county ciothe cito 47 cikona account cia bengi magirigere na magana mana ma 21. The county riko turaiguire niyo one of the most corrupt counties. Elgeyo Marakwet ina account igana ria 55. Imagine ciake haya chikatiriri ugethi thirikari cia account na ni thirikari 47 iri sina account ngirigire na magana mana ma 21 collectively. Yani ugakora ati ma account ma bengi taru tajira na muthuri mwa mathafu gathi account cie kurora mbeca kuri iragera riu ko utone wiciru urekwo kou no ni ndona governor wa Murang'a wakiri ndagitari Irongo Kang'ata akiuga ati we ndari na thina na riendekithia ri account ikorwo na system ihana ya e-citizen. No akaiga atiriri kiria kingituma tu etikire e-citizen mbeca cia account yake kana cia account igeragere ku mubango ucio ri no ambire kwashuo ati the money the account belongs entirely to the government and not a private entity. Yeah. Haya tuthi page 2 Mr. Gedeji. Ni hodi. Page 2 ndenda tuone mathako marathi na mbere kuria mirugo cia marari ko muthi. Ni makuma tona tonini nginya college. Riu umuthe twarehero bica ya riri arutwo a warimu a thukuru wa Thogoto. Thogoto Teachers Training College no miwe. Ni muno. Ni waya no na mari athaka. Na hari eri. Riu marathoma gwatuika arimu. Mekerete nguo citu cia Gikuyu. Mariko ria Meru nikuo Kenya National Music Festival. Mari boro wa Gikuyu folk song. Riu maraina ruriko. Goso nengososo eyo kamairia ndimedira mamaga ngechalia na haya hena twana tungi twa thukuru wetagwo riri Little Friends Academy na ni tumwe turashindire trophy no Little Friends Academy koragwo ko Naivasha iko Naivasha no irashindire nera makiria andu ingi ira dominate kiria ciothe it dominated the versus category, sweeping aside traditional giants. Nini ndendete wira wa guthomithagia twana drama. Twana tunyitaga wega kana uria wakera gatiriganagirwo. Twana ni twagande twendete twana ni twana ni twega. Ni na ikondo thia twana tukanjira atiriri riu ni matikire andu agima. Mwalimu wa drama. Twana turathomithirie mundu ndathomithirie drama. Riu ndiraririkana no. Niyo ni riu ndekire baba wa ciana ici ici ni ciana citu ici ni ciana citu ni mekongenia muno aya nao me college ya arimu ri riu ani sisters yani our sisters our younger sisters riu amagatuka hahe na mwalimu wa Githungu hahe na mwalimu wa mathabu mwalimu wa history riu ani maroka kwera no go mwalimu Jago ni araritaire riu aya niyo riu ri aya ni Gen Z ino ni Gen Z ya fiu riu maingira matuka arimu ri na me Gen Z ri mugathomithagia marakora ona matire na bahati marakora kindu kikiretwo Generation Alpha iyo ndiri na itheru ndakora nuona teneri akwende mokire makiuga atire inyu andu a media ri ni mukweherio wira-ini ni andu megwitwo digital atugekiuga ni sawa andu a digital magikana magithondeka station ciao naki riu gukite kindu kikiretwo AI kireheria mundu wothe kigitire na itheru ithio turi okio njero nona ukaga nona riu mundu no igatiriri ati mwalimu to ni mukuru ri ni millennial ri niguo ka mwalimu Gen Z riu nake Gen Z arathomithia u Alpha nake ndai na itheru tuthi page thiri ndeto cia muhunjia wa kuma Kenya uraingatirwo kuria Canada
kuratuika athire Canada 2020 ati akiurira ngui guku Kenya etagwo Rosalind Wanyeki no ritwa riria oikaine muno rio hunjia ni Reverend Hadasa araigatwo na ciana ciake igiri cia iretu na ndeciria thaa ici ndege-inĩ ya Ethiopian Airlines tondu egukinya guku mathaa ma miaraho no magakorwo nĩanjĩtie gũka ararutorirwo kuma Toronto Canada na arauga atiriri mwanjokia Kenya na nĩ kũra ndorĩte tondu maica makwa me hatĩka-inĩ no thirikari ya Canada tamenya madina muigua na ndĩrĩ tha tondu rĩrĩ ngwĩciria gwakinyĩra nĩ watho na njĩra watho ndũrĩ emotions tarĩu rĩ andũ a kũrĩa Canada nĩ marathondekete nginya group na makanjia kuga atĩrĩrĩ magĩpetition thirikari yaku ndĩkamũingate tondu nĩ mũhunjia wao na nĩ amateithagia mũno nĩ arutaga wĩra mwega wa community marĩa andũ ngiri igĩrĩ matinaiguo rĩu egũka na ciana kũratuĩka ona rĩu ciana ciake itiũĩ Kenya na history ya Kenya ona matiũĩ ũndũire wa gũkũ rĩu megũka makore maũndũ mũgeni ĩtagwo culture shock ũthiĩte handũ ũgakora iũndũ ũtoĩ rĩu ta njĩra ũmenyeka rĩikara Toronto rĩ nĩ taũni nene mũno nĩ taũni cia Canada nĩ ciũĩ gwĩ Quebec ndika nĩ Quebec kana Quebec nĩ kũrĩ British Columbia nĩ kũrĩ Ottawa nĩyo capital city Ottawa nĩguo mĩtaa Ottawa I'm from Ottawa Canada iyo nĩ capital city ya I'm from British Columbia rĩu hau kĩanda rĩ kwĩ ndege ĩragũire kũrĩa Mwĩhoko ndege ya Murefu ndege ĩyo ĩrathiaga Cumarĩ nĩoneka tarĩ iyo ndarĩ ndege ya kĩnjeci no ĩrarĩ na andũ a MRF kana tiguo ndiũĩ ndiona ndake na ina nginya kĩrĩa ndiona Federa Federa hena rangi wa Federa hau rĩu rĩ kũratuĩka ĩragũire ihinda inini thutha wa kũmbũka kuma Wilson ĩrathiaga Hargeisa Somaliland tuthi page 7 rĩu mutino ũrĩa witĩre mutino ũkoraga mũndũ ũrĩrĩ kama ũrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ndege ĩno rĩ we ũngĩgua tarĩu ha ndege kĩtũkora no wĩcirie kũmba kuma gũcũthia ndũngĩciria rĩu ya kwĩ ĩrarĩ na andũ ana marakua hau ĩracoka arĩa mararĩ nyũmba erĩ marakua makwĩrĩire nyũmba mutino gũti kũndũ tangĩgũkora Ngai nĩguo acio marakĩrũrũka ũhoro page 7 Mr. Githinji Mr. Kamau ngathĩti ĩratwĩra Raila Odinga na William Ruto matirarekania andũ aya Njoroge na mũndũ ũreciria atĩ nĩ megũtigana nĩ kwĩhenia arehenia nĩ marathondekire timu ya andũ arĩa mekũrutithia wĩra ũiguano wao na maũndũ marĩa 10 maiguanĩire ĩrĩ njĩra ya kũmaroria rĩrĩ ngwatanĩro ĩmwe gĩthurano gĩa 2027 timu ĩrathondekire ODM maratũmire Senator Agnes Zani former ODM nominated Senator Agnes Zani maratũma Fatuma Ibrahim Kevin Kĩarie Gabriel Oguda na mũndũ wĩtagwo Javas Bigambo marero mũthimo ikare thĩ na andũ a UDA mũrore rĩrĩ maũndũ maya 10 Raila mekiranĩire na President William Ruto ũrĩa mangĩkinyanĩra no ũmwe wamo nĩ gũthondekwo wabici ya official leader wa opposition na wabici ya prime minister na Njoroge wa Githinji Raila na Ruto matigũtiganaga matĩra Raila arauga atĩrĩrĩ it can be one term it can be 2 terms or even half term. Ultimately, it is the people who will decide through elections. Inyuĩ nĩ mũgatua itua. Koguo ndũngiuga one term na kanua, ndũngiuga 2 term na kanua, ndũngiuga half term na kanua. Wagĩrĩire kuga any of the 3 na kura. He mũndũ ũmwe mũtongoria kũrĩa kwao kũrĩa Arego Usonga etagwo Atandi. Atandi arauga we owe marita ODM na andũ a Nyanza twĩna thirĩ wa President William Ruto we owe President Ruto a token of appreciation. Nĩ twĩna thirĩ wa gũcokeria mũndũ gwĩtwo President William Ruto guoko. He stood with Raila Odinga in 2007 in an election. The latter became the prime minister. Na andũ ajeruo marauga matirĩ mona president ũkũmaigua na ũkũmakuhĩrĩria na ũkũmathikĩrĩria ta President Ruto. Ũguo makoiga mutigeterere matigane. Ta ũkĩrorera akĩrĩ guo haya harĩa kando rĩ ithuĩ na bũrũri wa Amerika twĩ sawa no waiga ngwatanĩro itũ na bũrũri wa Amerika rĩ sawa nĩ minister nĩ prime cabinet secretary na no minister wa maũndũ ma mabũrũri ma nanja araiga atĩrĩrĩ etagwo Mudavadi Musalia Mudavadi araiga atĩrĩrĩ we are not at war with any of our neighbors.
na kwamba riu kuringana nake araiga atiriri ati ti Amerika ĩrenda gũthuthuria ni senator ũcio ũrokĩrĩra mswada nĩ mũndũ ũcio kuringana na thirikari ti uguo nĩ mũndũ ũmwe ũrarĩ na ndeto na igekĩrwo ngathĩti thikũ igĩrĩ mafrontira ĩkĩrĩa headline ko nĩ mũndũ ũmwe tu ti thirikari ya US saigua those concerns were not raised by the US executive Njoroge tadhikiria miario ya Mudavadi ndikero ni yakwa ndikero ni miario yakwa tũgũthikĩrĩria igua these concerns cia nginya RSF na kinaki were not raised by the US executive but by a single senator ndiramenya ngo nikuga atia nĩ mũndũ ũmwe senator kũu ũmwe tu no ũrokire na ngathĩti ĩkoerera tarĩ nĩ ona ndĩrauga Trump nĩcio ndeto iria aratinda nacio wabici tiga ũguo Mudavadi araigire atiriri Kenya is a sovereign state nanyita taguo nikuga atia Kenya nĩ bũrũri wĩna wĩyathi Kenya nĩ bũrũri and must be free to engage with any nation in the interest of its people na twĩna wĩyathi wa kwaranĩria gũtuma ndũgũ kũgĩa icera na bũrũri o wothe thĩinĩ wa thĩ we are merely exercising our sovereign right to pursue economic opportunities for our farmers and traders twĩna kĩhoto na kĩwĩyathi Njoroge wa kũthingata mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũtongia andũ aitũ arĩmi na ahũri a biacara gwetha thayũ na gwetha ũgitĩri. He said President William Ruto or himself had not made any official visit to Russia or Iran to signify that Kenya had shifted its geopolitical allegiance from Washington. Totire tuona president kana tokona Mudavadi ni wa maundu maja athiete Russia kana gathie Iran. Koguo ni senator wa America ũrarehaga ndeto ici. Kuringana na Mudavadi. Ti bũrũri wa America, ti thirikari ya America. Ni senator mwe wina thina na ithuĩ. Na niguo ciakĩrĩrwo ni ona ndĩrauga nicio. Iyo ni kuringana gũkũ ni kuringana na Mudavadi. Itugo whichever is true no tugweterera irehe no wanyita ni atiriri Mudavadi ni official statement yake ya thirikari na kama undu ngikerwo ri undu kaigwa kwerwo nduri uyu ni aigo uyu ngiacokia ri tugathikiriria uyu na tugathikiriria uyu turi oge ni tukumenya tuli page 24 asa bero ga page 8 hanini ndio ni gukararia rugama page 8 hanini page 8 yes page 8 ri ni horo wigie NHIF na SHA. President William Ruto araiga atiriri thirikari ndi gucokera mahitia maria menekire hindi ya NHIF. Tutigocokana ku mahitia-inĩ mau. Kwari na mahitia maingi muno mekirwo. Riu kuratikire atiriri by the way kurarugiririo mutambo hana atiriri Kamau we mundu kiumbe ni uritikagirio uko karehe mutambo no kau service gitu kari hatu service ya kuthira mutambo cia ngoni ta CT scan kana kiri we uko ugeka ati shekariha shekariha koguo mthina uyu wa mitambo no ni uguthira tututira twetire thirikari yuke nayo koguo mitambo no wikire muri andu kiumbe mukarihagwo ni SHA kau no gure machine ya MRI uthie mitware county ya Kiambu uige kou thi tukombore no tutugure thirikari ndikagure hau akirehaga akire ithikire kura matirira gucokera mahitia maria mari ko tondu tukugura mitambo no kwigoro muno no gukombora ri ni gai hau akirehaga wa githĩnji tutigerere kindu kiega nikirwo ni kiega ikono kotagura mitambo teno ari tugathio ora thibitari ya muingi wona ina space ri ugathio ukagura machine ona nimwe ni heanagwo Ruraya by the way oheo nu ni heanagwo iria mahuthirite ri ni makuru ni rutaga wira acha jocho cia kuheo ndukanetikire hoya kindu gitarukangu ni rwatonyio kinya mwiki gitonyagio mutwe acha ni ndatonyio kiroraga mundu mutwe kana wina thina giki gutonyio thiini hau atonyetio hau eni ukirorwo kana wina thina eni tarikoro gucekwo mundu agithia kundiro weko check up ya mwiri acha mundu ndaga gathio weko check up why itake murwaru acha mundu check up toni murwaru Njoroge wa githĩnji nie na ndawa ati nie naki na ndawa twirigaine ngiuma rũĩ but either way miaka ĩrĩa twĩna ũrũmwe twakinya miaka ĩyo ya njĩra ya kwengea ũrĩa thiaga thibitarĩ ũkera ndagĩtarĩ tarũ gathi kwĩkĩnuthia njenga ũkera kĩnuthia njenga kana ngecũ kana ndagĩtarĩ waku ndirathiĩ thibitarĩ tarĩ handũ harandura kana ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ Gĩthũi acha ndigũthiĩ thibitarĩ hatarĩ handũ harandura ona Dennis Gĩthũi ũkamwĩra atĩrĩrĩ ruta thakame thima pressure thima temperature thima kĩoro thima mathugumo ũguo acha itegũturwo nĩ handũ ngera mundu athime kioro ndi handu harandura hapana acha but rule digo iteguturwo Lu president araiga atiriri kuria gwekagwo kuria facilities imwe ile cia kaga maundu macio ri ni ciarimirwo ni kuruta wira ucio machine ciatigirwo itari nginya na mundu wa gucirora no mundu arehete machine yake ni ekumirora na ni ekuhuthirwo wega hau ndona hena undu mwega no ni undu gutura mawira githetiga riu thite oka na machine ta ici ri no igoro
muno ukita nayo rina ukorona mundu thomeire mundu kumenya kumioperate ri hau ndirakiona riciria riu ririega gukombora ni kwega ni utathiro kambuni iria nene muno kambuni iria nene itiguraga ngari gukombora ikomboraga koguo we uragie niki gitumaga ikombore tikorigwo page 24 turikie na ngatheti ino Mr. Githinji page 24 ndenda tuone mbica ya mutumia wi kuria Naikuru witagwo Virginia Wambui Virginia Wambui agete oguo kumbe tairi ri tairi ni ire waya ona tairi cia ngari ni ire to waya riu tairi oyaga tairi page 24 atia koya oyaga matairi makuru etagwo Virginia Wambui ari haria bodeni Naikuru kumbe tairi ya ngari ni ire waya ni kona sina tona miringa miringa one akoya miringa yo agatuma to cage twa nguku nona tunya mutore nguku ikagio ringi ndakona ndakona gekega riu ni tuo twarathondeka na karia kanene ndagia ciringi 500 na kanini matatu na gaka kanini 300 ma 50 riu webira wake ni gwetha matairi ona matairi akaucia miringa ndiro tairi ni ire miringa na ngano ndimutwarira ciho ndina cio ithatu agathondeka ki tukeji twa nguku na agatura akona mbeca ciake tathie page 25 wone senator ucio no urigwa atiriri araragia ndeto cihana atia senator ucio wa US page tathie page 25 wone atakire handu andike iyo tarora topic ire raiga tarora headline irauga atia Sudan sasa hau iguru Kremlin iti Russia iti bunge ya Russia Kremlin says Putin and Trump will meet soon ni turahurwa ati ni turathie Russia na we mura cia Amerika ni maracemania ndirwa na maundu mamwe turaingiriria ni ngoyo na stari citu taru Trump macemania na Putin ndugacoka gutuike ate kuona na Russia ni mahitia senator ucio ndira page ya mwisho ndagiri gwiciria senator ucio ni ta uguku Kenya kaige ugu ndukagera cira kau aya the back page ni turafainirwo mbeca nyingi muno Kamau tondu hindi ya mubira wa DRC Congo na Kenya ri ni twekire atiriri ni twagararie matho maria makorwo maigitwo ma CAF ma uhoro wa ugitiri wa macambiki amwe ni maingirire amwe marugire nginya gate makiuthukangia tunya mutira tumbari atoro tukwa twikiritwo na ni mahitia tu turafainirwo mbia cigana 2.5 million cire mbeca nyingi ciithitie ndekora ciringi 10 kana 5 ciite ni ndu wa faini tondu kaundu kangigiririka ruku nikironire ira nginya barabara yari hinge bari iria ciho ndungiingira kuu kiharo utari na tigiti kumoro kuria faraini ndungiingira stadium utari na tigiti koguo mundu raingira kiharo ni na tigiti ndio ndeto cio ni mugutuhe makiria hindi ya sports umuthigithia nduri na ithaa igima ria mathako umuthigithia na ithaa ria mathako icio ni mugutuhe makiria wina timu yaku ya Karuiro na Festus Lango kabisa iyo ni Daily Nation muroreri tugicokereria tukumuramura ngatheti ya The Standard na ena kiuria iroria Kiambu County kuna atongoria Kiambu marauga Kiambu ikarie Kiambu itiga guturanirwo na Mount Kenya muroreri okuona atia Kiambu etagwo Kiambu region na guku gwetagwo Mount Kenya region Kiambu ikarie na ni wageithio no ni Sir James ndageithio ka Sir James kare tutira tukigwa ha tuturagio ne kwemia ona ningetha cia Ngai oi ni turora ki no de kwenda agenagia kigatiri no de kwenda mundu wa gukangoro na ihenya na ne ruina akirege ni akirwa rege haya ni tine tuturagio ne kwemia turaje karia ngatheti ya The Standard. Good morning. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out.
Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho nitukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. indo cia mutumia ndona guku mucii riu tanjira gatagate kanyu ri riko coreketie kuhikania riu nie ndikinyetie miaka ya kuhikani. No, everyone thinks that I have 2 million in my account. Na ndio tilikietu umini kunike pesa ciakwa. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Then tuigiriraga thani kau ungirora kwina mwena worio na wo motho na hingo ciothe tukihariria metha tuigaiga indo citu kuma haha thiini home ria koragwo haha uroretie na nja koguo tugaga twanjagia from the inside to the outside noguo niguo ndirenda gwika na uharagiria metha yaku na indo theru. Indo ici ciakwa ni theru. Yes. Irogo wa Jubilee. Irogo wa Jubilee aikaraga Wangige. Ni gutumite message ya ngeithi. Ndakya guthoma tondu ngeithirie ngeithi cia andu moyaga mahuti. Na kiaga muno marugamira mauga njoka ngugeithira coka ndakwethi ngeithi cia andu acero ya Kiambu Road hare Evergreen tiguo. Nona ndinathoma ici ingi. Riu Irogo wa Jubilee ri Wangige andumira message ya njira atiriri Kamau hupendi watu wa Wangige. Tondina geithania riu Irogo wa Jubilee atue cira aduira wanyita ate ndiendete andu a Wangige ino ni serious allegation etiguo kujira ate ndiendete andu a Wangige ma Irogo tukutane kotini tucemani gotini uprove ndiendete andu a Wangige
Okay. Nĩ ndĩmendete na nĩ arata akwa Irũngũ na nĩ mũrata wakwa. Ndeto icio kinya hau na wapenda sana. Ni harĩa message ciuma nyingi. Napenda sana watu wa Wangige. Na nitakuja hiyo soko ya Wangige pia. Nasikia huko ndio mayai inakuanga kwa wingi. Wangige kwĩ matumbĩ. Na nĩ ngwĩra Wangige nĩ area ya Kabete na Gĩkũyũ nĩ kwa matumbĩ. Nĩ ngwĩra warahuka. Charles warahuka nĩ ngũmũra arĩnjeria. Tire ya itumbĩ rĩa kienyeji ĩrakinya mbia cigana? Itumbĩ rĩa improved kienyeji ĩrakinya mbia cigana? Na tire ya itumbĩ rĩa rũhuho. Ona ndathirwo tha Irũngũ nĩ ngoka. Nĩ ngoka Wangige. Mũndũ wĩna thogora ũcio tanjĩra itumbĩ rĩa kienyeji, itumbĩ rĩa improved kienyeji. Na itumbĩ ngũkwĩra ĩngĩ ya kũrekia. Ũngĩmenya atĩa tofauti? Megũkwĩra. Kuna maitho. Ũngĩrora matumbĩ mamwe na maitho no ũmenye tofauti. Nĩ moĩ. Kũrora ũmenye itumbĩ rĩa njogoo. Andũ arĩa matindaga namo. Ndũngĩmũhe. Nĩ moĩ? Mũno. Nĩ tani na nyĩmbo ici cia ngogoyo. Nĩ tarĩu ũkĩmenya rĩu mbona ũgĩthikagĩrĩrio kanjĩra ũcio nĩ Lawrence Ndũrũ. Ũcio ũrĩa ndamũigua nĩ wa ithaka wa Mboce. Tarĩu heru ho rũrarĩa mũno thikũ ici. Nĩ ũrũĩ? Rũrĩkũ? Rwa Rũgwĩti. Bunjuga. Akĩnjĩtaga mũthoni wa na mũirĩtu ndikona. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Twĩrwo kwĩrwo nĩ mũthire mũno ningĩ rĩu. E-Citizen billions trade. Ciringi yethirwo nĩ yagire. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũthũrimi wa mathabu gwĩtwo Nancy Gathũngũ rĩ. Angĩkwerekera rĩ. Ũyũ nĩ hatari. Ndũrĩ kũndũ ũngĩũrĩra. Ũyũ rĩ. Thirikari ĩrageririe kũgĩteteira atĩ nĩyo nyene mũtambo ũyũ. No rĩu agĩkorwo nĩyo nyene mũtambo ũyũ basi nĩgĩtwĩre mbeca cigĩte kũ. By the mũndũ atiga gũtuĩka auditor general rĩ angĩtuĩka kĩngĩ. Tondũ niĩ no nyende Nancy Gathũngũ. Rĩrĩa akarĩkia wĩra wa auditor general. Atuĩke minister wa finance. Kana yona deputy president. Kana president. No arikana hĩndĩ mararehetwo ngathĩti-inĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Nyakango. Nyakango, Margaret Nyakango. Magnificent duo. Na angĩ makĩreho magĩtwo reckless duo. Ithio nĩ na hitũ ta gwate. Tondũ tu duo. Magnificent duo. Yari Margaret Nyakango na Nancy Gathũngũ. Ngathĩti ya Standard ikĩandĩka mũno magnificent duo. Angĩ makĩreho erĩ magĩtwo reckless duo. Nĩ yacio erĩ metirwo reckless duo. Ikogweta. Haya, ũcoka Kamau akĩmera njoro kĩthiji magĩtwo. Duo. Haya. Ithio twĩtagwo atĩ. Nĩ ũrĩa matwĩtaga. Ũrĩa mekwenda gũtwĩta. No rukira. Gĩkandi ta twĩra ithio mũtwĩtaga atĩ haha twĩna Njoroge. Mũngĩro mwandĩke message kĩrĩa ĩtwĩgie. Ka headline gaitũ mũngĩtwĩta duo kĩ. Rĩu mbeca. Kana ona tarĩrĩ. Taru mũndũ ta ona ta Jomo wa Nyathira mena Joy wa Macharia haũndũ mangĩtwo na ĩtuo kana Jeff Kuria na Nyox haũndũ mangĩtwo no ithuĩ tũngĩtwo atĩa tondũ twero kwĩna magnificent duo na reckless reckless nĩ ametiro reckless ndikũgweta nĩ moĩ mũkenya nĩ athiacaria ngathĩti ĩyo rĩu rĩ hena ciringi bilioni 9 na milioni 400 Nancy aciethire kũrĩa mũtambo-inĩ ũyũ wa E-Citizen ndaraciona getha kagutha ihiga agacokera ningĩ agacokera ndaraciona mbeca ici ciko Look at the mbeca ici rĩ pesa flows account not disclosed nor approved by treasury haya ugacoka atika rĩrĩ company inaitwa Electronic Citizens Solution yarĩhire over $500 million shillings without contract legitimacy or ownership disclosure. Yani mũrarĩha nginya mbia kana mũkerĩha mbia na mũtiraiga nĩ mbeca cia thirikari ndwagĩrĩire kuga mbeca cia thirikari cikĩrutwo rĩ cigie kũmenyeka no waruta ciathi gwĩka atĩa na nĩkĩ ekĩte nginya ciringi mwoguo rĩu kumbe hena andũ maretwo Web Masters Africa Limited aya nĩyo kambuni no raigua rĩrĩ yaheirwo wĩra wa E-Citizen na mbate no gatwĩre andũ E-Citizen ndio kahĩndĩ ya ruto yokĩte tene nĩ motungata mothe ma thirikari maraikirio kuo ene E-Citizen ene mũtambo ũyũ rĩ Web Master rĩ maretwo Lexico 7 Limited David K. Moigua, Thomas Isaac Juma, Robert Obel, Charles Karuri, Kennedy Oduor Okech, Joash Samuel Goba, Sydney Gunyiwashira, James Kiaria Gachio, Abdallah Tahir, Derek Ogare Onyango na James Ayugi Otieno. Ruga kabuni na gacoka gakorwo ina tukabuni tũngĩ ningĩ twĩna kũgĩtagatĩ-inĩ ciani nĩ ina kambuni cinjoherera rĩu kũratuĩka ciringi bilioni 9 na milioni 400 rĩ Nancy Gathũngũ athi kũmoria rĩ mũtiratũ no korwo atĩ kũiyo ciĩtwo no mũtiratwĩra kũrĩa irĩ na no rĩhĩtwo na wĩra wa thirikari nĩ rĩrĩ Kamau ngoro ũrenda kũrĩha mũndũ wa kũrutĩire wĩra no nginya uge arutire wĩra ũhana atĩa wĩra ũcio nĩ wathaũrimirwo wega mũno maratathi make marĩa mothe magire kũihũria nĩ ihũrĩtie nĩgetha mbeca ici cicoke ciririswo na iticainagwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ andũ aingĩ tondũ ici nĩ taxpayers money no ndĩrona ta rĩrĩ nĩ ta maretahĩria ciao
tuthie page 7 Mr. Githinji nikuo ndorete page 7 Musalia Mudavadi minister wa bururi uyu wa mandu majaragu atiriri tutire na thina na America hatie na crisis ati kiundu ati gya gwikirirwa arauga Kenya and US relations not in crisis. Mudavadi tells Parliament. This kenda kura ragiri atiri agicokia ciuria aroragio tondu rathitwo ni kamiti ya bunge igi uhoro wa uiguano wa kimaburi ma nanja kana regional integration uiguano wa Kenya na maburi mangi araugiri atiriri athithuria weri gutiri haro mathiete gutiri haro mena na bururi wa guku Africa gutiri kundu mathite makaingirira gutiri kundu metorete magithia ati Russia na Iran tondu kukurakira gwa kana magathondeka ngirimiti nao koguo kwirwo ati bururi wa Kenya ni uragarara uiguano na America ri ni muhuhu no hau kianda Njoroge ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua former deputy president na niwe gakuga ari okuri America na niwe mutongoria wa DCP arauga ya America ni ekwira Trump ni ekwira president wa America Donald Trump na mutwarire wira wa maundu maria Ruto president ekite Kenya nduthome hauma Njoroge ndone Gachagua to present I will present evidence against President Ruto to Trump koguo Rigathi wa Gachagua ni eguthie White House ya America itiwetagwo yao kura president ikaraga amutwarire wira na mwire atiriri bururi wa Kenya kwitokira president William Ruto ri ekita mahitia maya na maya na maya na wikire mihinga no age kuonana na Trump higi akinegere ando bagukinyiria Trump kana ni oraiga ni eguthi kuona Trump ono rugwa igite I will present Ruto to Trump we mwenyewe no mwandiki athuthuria ri however Negatheti eroiga there was no evidence of the former DP meeting any top US government official. Kaudia gati. Negatheti adikau. Ati. Tashokera gigi. Gachagua, I will present evidence against President Ruto to Trump. No inita However, there was no evidence of the former DP meeting any top US government official. Okay. Haya. Deda gutwara page 6 kamau. Page 6 hari athiri. Yes. Hena andu atatu matwaritwo igoti-ini ria Milimani. Na kurati katrire ati manyitetwo magikorwo ati nona thimu andu maguraga ni andu maguraga thimu na mutambo witagwo M-Kopa. M-Kopa ni kuga atirire ugakomberwo thimu ukarihaga mbeca o muthenya kana ndio kuringana kuri hatia na ukitarihite ri ndingihura na agani koragwo thimirwo wagiria kuriha once a week once a day waga kuriha ri ukarengerwo okay riu aya makahota ku unlock imagine aya no uge wa no to ni meigotini ni akwirwo tutingiuga ni niguo meka no mundu ukota kwanira ku thimu ri ariona uge wake we koratha kana ni ati ungeta kuhitha kamau mundu ukota oguo ri ni mundu atothi page 10 page 10 yes tuhede toici page 10 ri hena ndeto igiri ngwenda kwaria horo wacio yes please ya mbere ri ni horo wa Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa kana wa bururi wa Kenya kurati katiriri kumedia President Uhuru Kenyatta wa kana no retired president is still a president president wa kana president wa kana no president wa kana no president wa kana president wa kana Uhuru wa Kenyatta president wa kana kumare raigire ni agucokereria tongoria wa kama-ini kia Jubilee ni kurajiri kugia na kwiyuria atiriri kakurathi atia riu ni amarori uguo ndagwa kurati katiriri it could significantly alter Kenya's political landscape negucenjia muonere wa siasa guku bururi-ini wa Kenya and pose a challenge to Deputy President Rigathi Gachagua's quest former Rigathi ndikite former ningandika former nanyita quest to be Mount Kenya's region kingpin ugo ni kuga ati Njoroge tatwire no guo Uhuru arahana taracokereria hinya wa Gachagua gukorwo tariwe kingpin wa Mount Kenya kana tariwe mutongoria wa Kirimari ni ukunyihanyihio but allow me to ask itojuri kiuria ona taso otoretie ri kegwire Peter Kagwanja ori arauga ndire Peter Kagwanja professor arauga atiriri this appears to be a strategy to counter Gachagua and it could be part of the discussions between Uhuru and Ruto during their recent meeting no rikande macamanitie ni ndoni Uhuru athiete State House ona ndo maracamanitie no maracamanitie maundu ma Kongo no ni mari macamania ringi icaweri rugwenda kuria atiriri uria
Mheshimiwa president wa kana ai githĩ ndarĩkirie mĩaka 10 na nĩ aritaire agũkĩ no ngararũgama aca ndarĩ handũ angĩrũgama then nĩ kũrĩkia tamu ciaku igĩrĩ nĩ ũguo agĩkĩkatĩ Gachagua atĩa kana kũrathiĩ atĩa nĩ ngorone nĩ taranyita ngathĩti kũraiga atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ no kũrerwo Mount Kenya okũu maya nĩ maũndũ ma nyũmba nĩ ma nyũmba itũ maya by the way Uhuru wĩtwo ũyũ kona mũthĩgi nĩ he mũthĩgi ũneanagwo wotongoria anga ndĩrĩ waneanwo no we enaguo wa Gĩkũyũ ndĩraigua political analysts believe Jubilee's revival could trigger fresh divisions in the Mount Kenya region where Gachagua's where the party still enjoys significant support. Kiama kia Jubilee ndokagia tegetiria andu. Nĩ kĩrĩ ĩdia kũrinda ndamakorire mũno makiendete. Ĩni ndamakorire na gũkũbara hĩndĩ ĩngĩ mauma na gũkũ Naivasha we no gwathake na Jubilee nĩ njoku njoku biũ no nĩ ndona hena andũ a Jubilee morire maraumire Jamreki Kamau mũmbunge wa tene wa Kĩgumo arĩ wa Jubilee biũ kabisa nĩ araumire Jubilee arathiĩ DCP mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi arĩ mu Jubilee gatagati nĩ aumire kũu agĩthiĩ DCP mũmbunge wa tene wa kũndũ gwĩtwo Kasarani Masegakuya nĩ aumire kwa nĩ atigire Uhuru agĩthiĩ DCP marĩ na mũmbunge wa tene wa Starehe Maina wa Kamanda acio marĩ Jubilee diehards Maina Kamanda Masegakuya Peter Mwathi Jamreki Kamau nĩ matigire Uhuru Jubilee marathiĩ DCP wa Gachagua kiama kia DCP haya rĩu rĩ ngũragia Uhuru to nĩ aritaire nĩguo ego nyihanyihia uge wa Gachagua naki atĩa tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrĩ andũ metereire ũrĩa akauga kũrĩ andũ metereire rĩrĩ ũrĩa akauga haya na tondũ andũ aingĩ nĩ marona kĩama kĩa DCP ta gĩakorwo na uge mũnene mũno gĩthurano-inĩ rĩ nĩ gwakorwo rĩrĩ na kũrũĩra tigiti ũcio mũno ũndũ ũgatũma kũgĩe na fallout ũgakora atĩ ta 10 nĩ mekwendaga gĩtĩ kĩa rĩrĩ kĩa tuge gĩa kũrĩa nyumĩte Gĩthũngũri na kũrĩ andũ 10 marenda tigiti wa DCP aya angĩkenda to tiothe magathiĩ gĩtĩ-inĩ magatigĩra kũnyita mbaru wa Shida rĩu koguo kĩama kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ fallback plan nĩ Jubilee arafu rĩ nona nginya Moses Kuria ũyũ warĩ wa kũrega tondũ South ũrakũrete waziri nĩwe Kuria arauga nĩ arahũranĩra gĩtĩ kĩa secretary general wa Jubilee tũkĩnda kwĩra kĩama kĩu nĩgĩkĩhota gũthũkangia maũndũ maingĩ mũno ma kĩũteti gũcenjia ũrĩa ũteti ũkoragwo Njoroge nĩ ũkuona ta nĩ kĩũria ndĩroria nĩ ũkuona ta hangĩkinya hĩndĩ kaunti ici cia Gĩkũyũ o kaunti ĩgĩe kĩama kĩayo however much I would want such a situation nĩgetha rĩrĩ kũgĩe na atongoria rĩu gũtiga kũrora kĩama kũrora ũtongoria tondũ niĩ ndarora rĩ ndona ta tũkũrora gacĩra kau ga kaunti kĩama kaunti ici citũ na kaũndũ kau ti kaũndũ kega no niĩ no nyende tũkorwo na mũtukanio wa ambunge no mũkorwo inyuothe rĩngĩ mũra support one presidential kĩrĩa tuge atĩrĩ inyuothe mũrenda president fulani ũmwe no gũkũ kũngĩ kwa ambunge mũkorwo na ambunge mũtukanio tondũ ambunge mũtukanio rĩ nĩ mũkũhota gũthura mũmbunge atarĩ nĩ ũndũ wa kĩama tondũ tarĩ mũngiuga mũthure nĩ ũndũ wa kĩama rĩ mũgũthura andũ a kĩama kĩmwe he tũmĩaria ndĩraiguire Njoroge na rĩu nĩtũthiĩ page 17 ũtanathire ambe rũgame hau hanini hegie rĩrĩ Natembea marehanĩte igũrũ na mũtongoria wa kĩama gĩake wĩtagwo Wamalwa nona ũrĩa aramwĩra tathoma headline shape up or ship out or I niwe shape up or I ship out Natembea now tells DAPK leaders nĩ araiga nginya nĩ kuma kĩama kĩa DAP nĩ aingĩre DCP I would be forced to quit and form my party ajie kĩama gĩake if the leaders continue to suffocate internal democracy and resist a transformative agenda to change the outlook of the party ikare tũkĩgĩa ciama nyingĩ rĩu rora kĩrĩa etagwo sibling rivalry nĩ ĩrĩaga ciama Kamau gũthiĩ kana Kamau kuga atĩrĩrĩ nĩ ndeyeheria nĩ ndarekera Kamau oe that's where we go Tato page 17 Mr. Gethenji kĩũria kĩ haha kĩorio na ndeto icio gũkũragia cio ũhoro wa Gĩkũyũ o kaunti kũgĩa kĩama rĩ ndaciona na njĩra ĩngĩ ndaciona igĩũka page 17 haha rĩorio atĩ should Kiambu
break away from Mount Kenya region. Mwiroreri ni andu marorio kiuria giki, andu eri magacokia. Umwe aretwo Joakima Jama, MCA Gorifa Ward. Gorifa ni kuri ya Kiambu etigo. Na ucio garetwo Anthony Kuruma. Uyu ni mwanake ngumenya wa kuri ya Gatanga. Murang'a resident. Ni wacho rona mari eri hau magicokia kiuria kia Kiambu yehere kuma Mount Kenya Kiambu ikaria. Oyo ogo support yaragwa Kiambu is different from other counties. Jeroge Kiambu doge merigithania na Nyeri, Murang'a, Kirinyaga ona Nyandarua. Kiambu ina maundu maingi na mathina mayo. Na ina town nyingi ya Thika, Ruiru, Juja, Limuru, Kikuyu. Kiambu tikuona na kuu kungi. No nake Kuruma akoiga atiriri, iyo ni njama ibangitwo ya kugayania Gikuyu. Turorete githurano. Nigetha kwanjie kwirwo a Kiambu, a Murang'a, a Nyeri, ako ungitara kura. Kura. Tika tuna time ni tungiatara. County ya Kiambu eika. Kiambu county alone. Mwiroreri ona no urore no gugu. Kura cia Kiambu ciko cigana. Nira cio ni nyingi ukira Murang'a combine na Kirinyaga na Nyeri. Na Kiambu ni cosmopolitan. Na ongerera Laikipia. Haya, Kiambu ina mawaziri maigana. Mawaziri make ma national government. National government. Etondo kura ndaigure iteheanagwo na kura kana share. Kiambu ni kuri waziri. Iye ni umwe wetagwo Kabogo. Oh, ika. Ko kuriganio ni Murwanjiru. Iguriganirwo by the. Murwanjiru akiri hau na ICT. Na nowe. Kiambu kwena PS igana. Ni PS igana wigwete maumeta Kiambu. Jeroge gori kege. Ni ambassador aigana wigwete a Kiambu. Daguda ndecira kwa moru na tawa mwega na ndecira na facts. Ni chairman igana a parastato kana MD a parastato cia thirikari wigwete maumeta Kiambu. Where is this conversation heading? Yeah, ito kwali turaria. Tiaja turetha. Nigetha riri. Turetha aje no ya shudi Kiambu break away. Oh, riu ti kuibereria riu nigetha mundu urika na ĩ kanaca. Oh, iriri. Ni nguragio kugaga kumigaga na riri. Ngugaga okuya ai angweno maraoya riri. Ati Kiambu ri no ihote kuikaria itige gitagwo na Mount Kenya tondu maundu ma Kiambu ni tofauti na ma party cia Mount Kenya in terms ya riri. Taruo raiga atiriri. Kiambu the issues in Kiambu County are completely different from those in Murang'a, Nyeri, Kirinyaga. For instance, while residents of Murang'a and Nyeri are concerned about agriculture, Kiambu has less interest in it and is more preoccupied with industrialization. Na nikero na ginya makesi infrastructure and real estate. Niko segema no motokurora. Kana politically or amiro from a political angle. And herera da toicio. Tika kwa bagothie. Ndatigana ci. Niko waibaki. Tondu ranyita uria ndiraria. Haya. Ndirakuhe ndeto ukandwaro. Ngakurehe o ukandwaro. Ngagerigwo gutetero. Ene ona hatie Nyandarua. Haya, githie page 16 wale opinion ya moderator. No na oyo MC wa Gorifa na ndangigweta Nyandarua miari-ini yake oyo. Tathoma hau. Nyandarua atige kugiku. Taroma ikodonyo ria ra predict hau. Runoff election between Ruto and ODM leader likely in 2027. Tathikiriria kwa Michael Donye is the dean of Kabarak University School of Music and Media. Araiga atiriri. The Luhya vote is splintered between Raila, Ruto and Rigathi Gachagua, with emerging parties like DCP competing for influence. With people like George Natembeya coming up, it is certain that for the first time, the Luhya votes will force a runoff rather than merely serving as a coalition bargaining chip. No ruhare harare hethi na nigetha gugatika ni gukugia runoff na niguo ndari gwareciria atiari. That is not all. Kalonzo Musyoka's political future remains uncertain. In fact, Kalonzo's political DNA ya Kalonzo leans toward Ruto. Ati Kalonzo no acoka kwa Ruto. DNA ti thwe. Itiguo ndenda guteterithia. Kai guthia gathia kama. Ni uyu wandikite. Reto ndonyena ni mwarimu. Ati Kalonzo's political DNA. No nyita. Leans toward Ruto. Na murore na jirora mugia gatheti no mase.
Dekana rehe ma pressure. Kehole kabisa gaka. Dekana turehe ma pressure. Page 16 ya standard. Todo Kalonzo's political DNA leans toward Ruto. Niguo mwandiki uretwo Michael Donye aroiga. Acoka kauga the house of Mumbi is divided. Nyumba ya Mumbi nĩ ngayũkanu. No, kehole kabisa. Hũra na ũkaiga wega. Njoroge ya Mumbi nĩ agayũkanire nyũmba itũ. Tukaroka nĩ 2027 ndikire kũraihu irio haha Ngai atukinya. The house of Mumbi is divided. Mount Kenya is divided. Mount Kenya wenyewe. There is Mount Kenya East and Mount Kenya West. That is why then ucoka uka the house of Mumbi itself. No house of Mumbi ti Mount Kenya. Kuria gikuyu gothe gikoragwo. Agikuyu wenyewe ciana cia Mumbi. Nĩngayũkanu. Rift Valley is no longer immune to fragmentation. Yeah. Koguo uyu akoiga gĩa 27 kĩna runoff. Na akoiga na nĩ anga Raila nĩ akarũgama rĩ nĩo magathie na Ruto. Runoff. Yo angĩmweherera. Ithuana. Nĩ njangĩte akũraya. Njoroge nĩ 3:30 mathaa makwa nĩ mathira. Rutwe mathaa ma 8. Haya ina nuthu. Njoroge ngũkũragia Kiambu rĩ mwe minister omwe Kabogo wa Njirũ. Kiambu rĩ mwe PS igana. Kiambu mwe chairman igana parastato. MD igana parastato. Kiambu mwe kura cigana. Kiambu rĩ no ituĩke region. Kiambu wena kwĩna atongoria marauga ũguo. By the na nĩ kũrũria mheshimiwa kũrũria na mheshimiwa uyu murai na Keiyo Kagombe. Ha igwe Kiambu wena abunge 12. Nyeri ina mugwanja. Ni mugwanja. Ngani 6. I think 6. Uthaya, Kieni, Teto, Mukorwa-ini, Mathira na Nyeri town. Na Nyeri town. Ina 6. Haya Murang'a ina mugwanja. Murang'a ni mugwanja. Icio ni cigana? Ni 13. Na Kiambu ina 12 ya ika. Kirinyaga ni 4. Laikipia ni 3. Kiambu etwe Kiambu riu. Kiambu ikorwo ni Kiambu region. Niguo atongoria acio kũrũria na Kagombe maroiga. Itige gwĩtagwo Mount Kenya Kiambu yehere Mount Kenya. Itige gwĩtanagio na Mount Kenya. Tu hamwe? Niguo. Yeah, etwo Kiambu region. Okay. Ndenda gũkũherwo. Njoroge wa Kiambu. Ndirĩ wa Kiambu. Good. Gatagati kwanja. Githunguri. Woni waku hana atia? Ndũngĩũrio nĩ mũndũ to nĩ kĩũria ndakũũria. Ndũngĩũrio hau. Ingĩũria atia? Ingĩũrio Kiambu. Kiambu ikorwo ĩ region kana ikorwo ya Mount Kenya. Hau ndũkũũrio nĩ mũndũ wacokia to nĩ ndakũũria. Because we wa Kiambu githunguri tiguo. Gatagati kũrĩa na nĩ mwaregire gwaka thingira harĩa ha Wairera. Okuga atia Njoroge we wĩ mũndũ wa Kiambu? Mũikare mwe region Kiambu we kana mũikare mwe Mount Kenya? Chokia tu ndũkũũria. Kenya benji hajecirĩra tũkũcirana mũnana na ũrĩa tũgĩka ũhoro wa sports. Koguo ndoria nonsense. I have to think. I cannot think for now. No, I need an answer. No, now. Yes. Ona maciagereire na consult. Twetereire that answer. Tutirathi ũndũ ũngĩ nginya ũtũcokerie. Ti ũndũ ũngĩ tũrathi nginya ũcokie kĩu. Niĩ nĩ Kenya benji ũrĩa Wanjikũ arauga. Na ti atĩ nĩ ũndũ mũrũgamo itarĩ. Ti Wanjikũ ndoria. Ndoria Njoroge wa Gĩthĩnji wa kuma Gĩthũngũri Kiambu County. Kiambu ikare region kana Kiambu ikare ya Mount Kenya. Ukwenda atia? Na kĩũria kĩu nĩ kĩarĩhĩrwo nĩ Karanja wa Meki. Kahinda gatarĩ coka tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Benson Mũnana. Benson Mũnana nĩ CEO wa kambuni ya wendia mũgũnda ya Fahari. Thutha ũcio tũgũcoka tũthiĩ iharo-inĩ kũgerera kĩharo gĩtagwo Inooro Rushini Stadium. We nĩ kĩũria kĩndige gũcokia. Let me excuse. Pass. Kehane pass. It's okay. Let me pass.